Nĩ mũthenya wa mbere wa mugomo wa maabitha a urigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers. Mugomo ũyũ ũcũngĩrĩirie guikururia kwa motungata ma urigitani thĩinĩ wa thibitari itiganite guothe bũrũri-inĩ. Kumwe gwa kũrĩa arwaru mauma na ihinda iritũ kwamũkĩra motungata ma urigitani nĩ thibitari-ini wa Coast General kaunti-inĩ ya Mombasa. Nimekuja tangu saa 12. Mamangu aliambiwa aje apigwe picha ya echo na mpaka sasa hatujapata huduma, na mama hana nguvu hata za kuketi. Yeye ni aketi dakika 2 alafu alale. So sasa daktari wakigoma kama ni hiyo kesho, na ndio nimeambiwa nikuje nione daktari. Sasa unaona mtoto wangu anazidi kuumia na haendi shule. Kaunti-inĩ ya Lamu, maabitha aya nĩ matafanirie mũrũrũngano makihinyĩrĩria thirikari ya kaunti kumathikĩrĩria hamwe na mateta mao arĩ gũcerithĩrio kwa mishahara. Wauguzi hatungependa kuwa kwa mgomo, lakini waangalie mambo yetu kiusawa, waangalie mambo kisheria, wasitumie vitisho, wasitumie hiyo mambo na discrimination. Thibitari-ini wa Bagathi gũkũ Nairobi, mĩhang'o ya ũrigitani ĩgũthiaga na mbere o ta mũtugo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ũyũ Alex Irongo akiuga nĩ mareharĩirie na ũguo kũrĩ na maabitha a kũigana gũtangĩkĩra arwaru. Twĩna mandagĩtarĩ ma gĩkĩro kĩa medical officers marĩ kuona nĩ mararuta wĩra, koguo gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte. Na rĩu mwarwaru akĩonwo nĩ medical officer, those are the medical doctors. Rĩu kuona laboratory nĩ ĩraruta wĩra, acio matigomete. Kwa mbica nĩ kũrarutwo wĩra, matigomete. Ona kũhanũra ũguo, maabitha a gĩkĩro gĩa clinical officers arĩa megũtanyĩtwo wĩra ũmũthĩ matinekinyia. Rĩu tarũ mũthenya wa mũthĩ nĩ gũkũbatiĩ gũkorwo na clinical officers 6 njutĩ, no gũtikĩrĩ ũrĩ kuo, no o erĩ tu mekuo. Rĩu acio erĩ magĩtukana na mandagĩtarĩ, acio angĩ magĩthondeka arwaru. Kũringana na kĩama kĩa maabitha aya, mugomo ũyũ no ũgũthiĩ na mbere kinyagia rĩrĩa thirikari ĩgathikĩrĩria mateta mao, marĩa nĩ hamwe na thibitarĩ iria ciandĩkithĩtio nĩ kanjũ ya kĩama gĩkĩ gwĩtĩkĩrio kũheana motungata rungu rwa mũtaratara wa SHA. Tũtirenda promises harĩa tũkinyĩte, tondũ nĩ maũndũ twĩguithanĩirio na mbere. Tũrenda maũndũ mekĩke na tuone mwena-inĩ wa SHA, no nginya tuone andũ aitũ system nĩ metĩkĩrĩtie kũruta wĩra nĩgetha tũcoke. Hamwe na mangĩ nĩ gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya ũruti wa wĩra ĩrĩa yekanĩrĩirwo kĩrore mwaka mũhĩtũku, kwambatĩrio ngathĩ kwa amwe a maabitha aya, gũthũrimwo kwa mishahara hamwe na mangĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa watho wa Employment Act section 34 nĩ yugĩte atĩ mwandĩki wothe no nginya atigĩrĩre andũ arĩa andĩkĩte mena medical cover nginyanĩru. Na kĩu nĩ kĩndũ tũkoretwo tũgĩtia, na Salaries and Remuneration Commission nĩ arutire guideline na kiuga medical cover no rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa. Maya mokĩte rĩrĩ kanjũ ya magavana ngwatanĩro-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũrũ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa SHA irekereirie ndũmĩrĩri ikĩũria maabitha aya gũteanĩria mugomo ũyũ na kwĩranĩra atĩ mateta mao nĩ mekũrũmbũiyo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. The law is very clear. It is possible for clinical officers to be given the pre-authorization and also to be empaneled and contracted to be able to offer services. For SHA to succeed, and also the universal health coverage in Kenya, we must cover all facilities in the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.